Thutha wa njatũkano ngwatanĩro-inĩ ya Azimio ĩrĩa yatuthũrirwo nĩ ikinya rĩa atongoria amwe a kĩama kĩa ODM gwĩtĩkĩra gũthukĩrwo mĩeke ĩna ya amĩnĩsta ndundu-inĩ njerũ ĩrĩa president aromba, rĩu ikinya rĩa kũihũria ithenya rĩa Opiyo Wandayi ta mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ na ithenya rĩa John Mbadi ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mathabu ya mbunge nĩrĩo rĩatũranĩtie kĩama gĩkĩ makĩria. Remember, we have somebody like Robert Mbui, who is a deputy minority leader, all right? And he was working with Wandayi that time. Wandayi is being proposed for a cabinet post, right? So we are going to meet. The important thing is, as Azimio, we'll have a retreat and we are going to discuss all these things. Kĩama kĩa Wiper nĩ gĩtetetie kwamũrwo kwa Junet Mohamed kuoya ithenya rĩa Wandayi ta mũtongoria wa arĩa anini na Caleb Amisi kuoya ithenya rĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mathabu ya mbunge ithenya rĩa Mbadi, makiuga itua rĩrĩ rĩrakinyanĩirio hatarĩ ũkinyanĩru wa amemba a Azimio. Because ODM declared they are still within Azimio. Okay? And then the leadership of the house is a matter for the parliamentary group of Azimio. All right? Parliamentary group of Azimio, not parliamentary group of ODM. Arĩtio ũũ arĩ igongona-inĩ rĩa gũcakaya Shazi Okoth, mũrũ wa nyina na Rodney Okoth, abithaa ũrĩa ũterebaga mĩhang'o wabici-inĩ ya Kalonzo, ũrĩa ũkuĩte kumana na mũrimũ wa kansa. This cancer thing is a terrible problem. But then when you have aggressive type of cancer, like pancreatic cancer and other cancers, then it's important to do the screening. Nĩ mĩkana ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũgathĩkĩrwo ambunge a kĩama kĩa Wiper arĩa othe mangĩkorwo na itanya rĩa gũkananyita mbaru a minista aya erũ makĩrwo nĩ magatacũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩama. Maitho mothe rĩu merekeirio kũrĩ mbunge kuona kana ikinya rĩrĩ nĩ rĩgatacũkio kana no maĩ marahũrwo na ndĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.